Agwo wa mĩtĩ. Ũcio nĩ wa mitri. One. Karibu sana wa mĩtĩ. Na niĩ ndĩragera harĩa niĩ niĩ ndiramenya nĩ exactly. Wa mĩtĩ ũgĩka ũguo thiĩ harĩa we. Wa mĩtĩ thiĩ harĩa. Na woe nyamũ ĩno ĩtagwo na gĩthweri talasisi. They correct. Am I Atĩ laptop ĩtagwo atĩa? Talasisi. Tara. Ama kipulusi. Ngũiguĩte to kuga taricici. Ama kipulusi. Ũnjĩre kana John Amenyo nĩ thamaki areheirwo laptop-inĩ. Ama kipulusi kinena mambo. Mwĩrori wa Kameme TV, ĩno nĩyo panel ĩrĩa Yes. ĩgũkorwo ĩgĩthũrima iheo iria tũgũkorwo tũgĩkũrehera mũthenya wa ũmũthĩ na maũndũ marĩa tũkũharĩrĩirie. Na tondũ tũtikwenda gũte maithaa na mahinda, ngwĩciria tũkũnengerera judges mweke nĩgetha matũgeithie. Nĩ moke. Ũgĩũkire? Ndauga acio rĩu. O aya. Acio tũreka ũrĩa. Ndĩrenda twambe tũgeithio nĩ aya. O, ĩĩ. Nĩgetha marore harĩa. Yes. Mageithie mwĩroreri wa Kameme TV. Tũmamenye twambĩrĩire na judge number 3. Very good. Mũrĩega mwathani agocwo mwĩroreri wa Kameme TV gũkũ gwa Kiengei Live. Niĩ ngetwo wa mĩtĩ kana Hilary Mwangi wa mĩtĩ, ngĩkorwo ndĩ mũthaki wa mĩthako ya ngerekano, no ũmũthĩ ndĩ haha kwĩrorera kana kũ gwĩtagwo atĩa? Kũ, kũ, tu, kũ, kũjanja. Kũjanji. Kũjanji andũ kũringana na ũrĩa mehumbĩte. Thank you. Ũrĩa mekaga. Judge number 2. Oh my, jambo jambo. Mwĩroreri wa Kameme TV Kiengei Live, niĩ njĩtagwo Mwarimũ Gathambo na ndĩ gũkũ nĩ ũndũ wa inyuĩ. Koguo mũtikaigwe mũkĩinaina, we ũtũire ugaga wĩna kĩheo, no wende platform, no wende handũ ũngĩheo nĩgetha ũtheremie kĩheo, kahinda nĩko gaka, rehe iheo ciaku, na o toguo mwaigua will be coming everywhere, tũgũkorwo tũgĩũka kũndũ guothe, koguo mũtweterere, mũgithi ũyũ nĩ mũnene na nĩ mũraihu, mũtweterere nĩ tũgũka na inyuĩ mũthagathaga iheo cianyu nĩcio tũgũkorwo tũkĩgĩra, you never know. Judge number 1. Ndigithia. Wa mbere reke ndĩte marĩtwa makwa, njĩtagwo Albert Mũrũthi. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Kĩhoto, ũcio nĩ wĩra wakwa wa rĩtwa rĩakwa rĩa kĩwĩra. Rĩa gũkenia andũ mekĩre mĩnyonyo na andũ icio. Rĩrĩa ciana cingĩandĩka cukuru. Rĩrĩa ciana ingĩ-, Rĩrĩa ciana cingĩandĩka cukuru. Rĩu twĩ haha Kiengei Live, wa mbere tũkĩte gwĩka, twĩna andũ aingĩ mũno, talent nyingĩ mũno ũmũthĩ twenda kũgeria, mokĩte gwĩka audition tondũ twĩna young generation ĩrĩa yugaga atĩ ũmũthĩ nyonaga maũndũ maingĩ thĩinĩ wa mitandao makiuga ndĩ no, nĩ thakaga, nĩ njĩkaga, I can do comedy na maũndũ ta mau, no nĩ njaga platform. Rĩu ũmũthĩ Kiengei Live nĩ hena opportunity yakue ũke wĩyarie, ũke ũtũhe joke, wahĩtũka nĩ ũgũkorwo wĩna platform ya maũndũ matatiganĩte. Koguo tumwendete mũno inyuothe, ona inyuĩ mũratwĩrorera mwĩ kũu mũciĩ, angĩkorwo wĩna talent nĩ tũgũka kwanyu, tũgũka Naikuru, tũgũka Laikipia, tũgũka Nyĩrĩ, tũgũka Mũrang'a, tũgũthiĩ kinya kũrĩa Kĩrĩnyaga na Embu na Meru. Wonderful. Mwĩrori wa Safi. Kameme TV, ngwĩciria nĩ waigua panel ĩyo, maũndũ marĩa yakwĩra, marĩa tũkũharĩrĩirie na marĩa megũkorwo magĩũka njĩra-inĩ. Rĩu kuma rĩu na nginya hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ ĩgũka, tũgũkorwo tũgĩka audition citũ. Twambĩrĩirie na gũkũ tũkoragwo, tũcoke tũthiĩ mwena wa Mũrang'a, tũthiĩ kũrĩa Laikipia, tũgũthiĩ Nanyuki, tũcoke tuma hau nĩ tũgũthiĩ Naikuru kũrĩa Naivasha, Naikuru taũni, nĩ tũgũthiĩ Nyahururu. Maũndũ macio mothe nĩmo tũgũkorwo tũgĩka rĩu nĩgetha tũkinyĩre ciana citũ iria cikoragwo kũrĩa macinani na nĩ ciendaga handũ kana platform ĩrĩa ĩngĩhũthĩka ta iheo. We nawe mwĩroreri, angĩkorwo he ũndũ tũngĩteithania nawe tabarĩra-inĩ ĩno, hihi he kaũndũ ũngĩenda tumagaria gaku, he kabiacara, he kawĩra ũrutaga, he kanyamũ wendagia, na no wende kanyitanĩre na tabarĩra ĩno rĩu kuma hau na nginya tene, ngwĩciria ũngĩthiĩ harĩa kiengei muthee at gmail dot com, ũngĩtwandĩkĩra kũgerera kiengei muthee at gmail dot com, nĩ tũgũgũkinyĩra na twarie nawe, tũmenye ũrĩa tũgũ partner nĩgetha tũgethe ciana ici citũ. Tũkwenda gũikĩria rĩu tũgĩcokereria twanjie kũnyitanĩra na iheo. Ndũkenyanyie mũtambo gũkũ nĩ gwa Kameme TV, na weno nĩ Kiengei Live Mashinani. Nimeshinda shilingi elfu mia mbili kutoka kwa Lotto. Nimechagua my last born daughter Rebecca Waithera. Nimefurahia excess. Ni kweli nampenda. Hata ingawa singepata chochote, nilikuwa naona ile kazi wanafanya, wanasaidia watu wengi sana, na si kufa moyo. Nikasema ingawa sitapata pesa, lakini bado nina baraka, kwa sababu kuna watu nimesaidia mahali fulani waliokuwa na shida. Mimi huwa sichezi loto kweli, lakini kwa sababu ya baba yangu nitaanza na tena kwa bidii. Mimi ni mkulima, nitaiweka kwa ukulima kwa sababu msimu wa kupanda umefika. Nitanunua fertilizer, mbegu. Nawapa moyo, nawapa moyo, wasife moyo, iko na ni haki. Lotto is real. Changamka na ucheze loto. Changamka, cheza loto. Thukuru wa NIBS Technical College nĩ ũkũrĩte na gĩkĩro kĩnene ma arutwo makaingĩha na ikĩro cia gĩthomo ikagacĩra mũno. Ũraregire kwambatĩria thukuru ũyũ makĩria nĩkĩ ũrahingũra thukuru wa twana tũnini Rizwa Nyoike Preparatory? Njũgũma njega yumaga ikũrĩro. Tũngĩthondekera mwana ũyũ haha gũcoka gũthiĩ na mbere ũgakorwo ũrĩ ũndũ mũhũthũ mũno, ũndũ nĩ ũĩ mwana waku wega tondũ nĩ tũrakũribotera na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Maũndũ ma mwana ũcio agĩkũra agĩthiĩ high school na agĩcoka gũthiĩ primary, agĩthiĩ primary, agĩthiĩ high school na agĩthiĩ college rĩ, agakoragwo nĩ aheirwo mũthingi mwega mũno. Rĩrĩa mwana e mũnini nĩguo angĩhota kũrũngĩka mĩtugo na njĩra hũthũ, handũ ha gweterera kinya rĩrĩa agakinyia mĩaka 18 kana mĩaka 19 ĩnji ĩrĩa mangoraga. Koguo nĩkĩo ndĩreciririe tũngĩnyitanĩra na aciari, aciari acio young mother, njĩtaga young mothers, no tũhote gũkorwo tũkĩaranĩria twĩ hakuhĩ biũ, nĩgetha tũkamenya onawe nĩ ũgũka obici gwakwa ũkanjĩra ũrĩa mwana waku ũrĩa ahana na ũrĩa ũngĩenda atwarithio nĩ arutani aitũ, tondũ arutani tũkĩrĩ na arutani ega mena experience, nĩgetha kuma haha rĩ rĩu tũgakorwo tũkĩaranĩria na young mothers. Nĩ tũrĩkoragwo na seminars nyingĩ mũno, mĩeri ĩtatũ mĩeri ĩtatũ tũkagĩa na seminars cia andũ anini, tũkaranĩria na tũgeta counselors nĩgetha tũhote kũiguithia nyina wa kana kau ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩka na ũrĩa ithuĩ tũrageria gwĩka, nĩgetha magĩũka college na magĩthiĩ university rĩ, at least tũgakorwo tũteithĩtie anini. Tũrĩmenyaga tũũndũ tũrĩa tũrĩroraga twa gũteithĩrĩria kairĩtu kau kana kamwana kau gakũre kena njĩra ĩngĩ. Angĩkorwo hihi ithe wa mwana wakũrĩire kũndũ kwĩna ũnyui wa njohi rĩ, nĩ tũkoragwo tũgĩsensitize ciana ici ũrĩa ingĩhota kũrerwo nĩgetha maũndũ marĩa magũka makũma affect rĩ matigakorwo maumĩte kũrĩ aciari, agakorwo ahetwo independence na mũkamũhe independence ya we arani o maũndũ marĩa mega. Ĩna purpose ĩyo. Wĩra ũyũ ndutaga no nyende kũũtwarithia na njĩra ĩngĩ nĩgetha tũhote gũteithia ciana nyingĩ makĩria. Niĩ tũnyitanĩire na aciari. Njĩtagwo Lizzy Muthoni wa Nyoike, Principal NIBS Technical College. Twina successful bidder reke tumumenye mundu no na umite ku. Njitagwo Jane Wacheke Kimani na nyumite Naivasha. Ni namba iriku ya thina ya mwanya wahuthirire nigetha ugure nduthi ino? Ni 795. Wina mbeca icio? Ndi nacio. Ah, eni eni eni. Haya, nduthi itiri ithe tiwe ino. Haya, ngunguro cia nduthi yaku nicio icio. How low can you go? Ungithie thi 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 kinya ha. Bid, bid, bid now. Biashara yaku nĩ ĩrabatara mĩguthũkĩre. How mena nduthi ya TVS HLX 150. Nduthi ĩno ũramĩgũra na thogora ũrĩa ũkwenda, ũkahonokia 99% mbeca iria ũngĩatũmĩra. Nĩ ũhũthũ ta ABC. O rĩu thiĩ gwa paybill, ĩkĩra 777892, account ĩkĩra bike, ũrũmanĩrĩrie na bid yaku. Ha amount ĩkĩra ciringi 20. Nduthi ĩrĩheanagwo o mũthenya wa Tuesday, Thursday na Saturday. Bid, bid, bid. Welcome back mwiroreri wa Kameme TV. O ta ũrĩa tũkwĩrire tũrathiĩ na mbere na Kĩengei Live mashinani nĩ kũrĩte na rĩu nĩ gwethana na anake arĩa mena iheo na airĩtu aitũ arĩa mena iheo. Na ũrĩa ũtũhingũrĩra stage mũthenya wa ũmũthĩ aretwo none other than Cyrus Mugo Kamau DJ Song'em. DJ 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 Murega. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wona mũndũ wĩna matũ manene, mũndũ ũhana kũigua nginya ikondo rĩkĩrua. Na andũ acio makoragwo na matũ manene nĩ ũkoraga mũndũ ũcio makoragwo marĩ aharu mũno. Ũgakora mũndũ nduka-inĩ akĩũria mwendia wa nduka, mwendia wĩna mũgate hau? Kamwĩra ĩĩ gũtirĩ mũgate. Ndũkĩne 50 ũthiĩ ngarore na haha mbere. Andũ acio bado nĩ ũkoraga nĩ andũ makoragwo maiguĩte maũndũ. Ũgakora mũndũ no akwĩre nginya rĩrĩa Jesu agacoka, to nginya nĩ ta araigua. Na andũ acio bado nĩ ũkoraga nĩ andũ mahũthagĩra hakiri ciao mũno. Ũgakora mũndũ ũcio nĩ mũndũ ũrendia gĩbanda no arakũhe cai mũhiũ nĩguo ũrĩe mandathi maingĩ. Mandathi ma mbere ũgakorwo ũrarĩa mandathi ma mbere matandatũ ũgakorwo ũrarĩa na steam ya cai. Aya, thank you nĩ mũndũ wa mathaa manyu. Thank you Cyrus Mugo Kamau. Judge number 2. Cyrus. Thank you. Nĩ ũndũ mwega gũkorwo ũkĩenda gũtuĩka comedian, no nĩ wega ũkorwo ũkĩmenya nĩkĩ woka gwĩka, nĩ atĩa woka gũtwĩra. He karũgano waheana na niĩ ndaiguo Jesu na mwendia wa nduka wa mũgate. Hatirĩ ũndũ ũngĩ ndaigua. Ndũrĩ na flow, banga maũndũ maku. Sawa sawa? Banga maũndũ maku. Ndinakwĩra ndũrĩ mwega, wĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mwega. Banga maũndũ maku, banga mistari. Judge wa mĩtĩ. Thank you mũno. Ngwĩciria o toguo Mr. Gathambo auga, Mr. Cyrus, njoku ya matũ ko nĩ wathiĩ nayo nginya handũ ĩkinye. Rĩu watũtiga matũ igũrũ, watũtwara mĩgate-inĩ, watũtwara cai mũhiũ, rĩu tũkarigwo nĩ matũ tũkũ. So kĩrĩa tũrageria kuga nĩ atĩ flow, yani banga karũgano andũ makũrũmĩrĩra nginya ndagĩka ya mũico, nĩguo? No potential ĩho, no gwĩbanga kahora, nĩguo? Thank you. Judge number 1. We, umĩte kũ? Gĩtengera. Ũrathekia kĩ? Angĩkorwo niĩ ndinatheka rĩ, ũrathekia kĩ? You are very young, wĩ mũnini mũno, no comedy yaku ndĩna continuity. Tondũ wanjĩrĩirie ũguo my friend auga, wanjĩrĩirie ũhoro wa matũ, korwo warĩkia na matũ nĩ tũngĩ understand. Rĩu rĩ comedy nĩ kinya Jesu okĩra haha. Ndona watukania Jesu, steam na mũgate na mũndũ wa nduka na 50 na matũ. Nona ĩgakorwo ĩtarĩ, koguo niĩ ndirauga wĩ mũru, but work out. Thank you so much. Wonderful. Mwirori wa Kameme TV. Ngwĩrire gũkũ nĩ gũkũhiũha na ũikaraga ũguo, Ũikaraga ũguo, kĩheo nĩ kĩndũ kĩa mata na gĩikaraga ũguo. Ũrĩa ũgũcoka thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩengei Live gũthũrimwo kĩheo gĩake aretwo Yuze Kariuki. DJ DJ DJ. Yes. Mũrĩega. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ weyũria nĩkĩ gĩkoragwo gĩkĩũrwo na mapasta gũkũ Nairobi. Kĩndũ kĩa mbere, ta rĩu ndĩ mũthenya ũngĩ rĩ, njikarĩte handũ njikaire thĩ rĩ, pastor ũngĩ agĩũka ahunjĩtie, toeni sadaka, kila kitu Mungu anasema, arugagwo gĩtheri hau next. Rĩu rĩ, agĩka mistake ĩmwe. Rĩu agĩũka arĩkia kũhunjia kũrimũtha, agĩũka akiuga, hei sadaka. Rĩu agĩkorire mũtumia ũmwe wendagia gĩtheri, akĩmũria atĩrĩrĩ, mama, kuna sadaka leo? Akĩrwo, hapana leo hakuna, hata hiyo dogo hakuna. Yani gagĩtheri ũguo. Kaũndũ kau gatũmire njoke scratch mũno ngĩrigwo, mapasta Nairobi ndimenyaga nĩkĩ gĩkoragwo gĩ kĩũru. No ti othe arongarwo, angĩ ndiũĩ kana nĩ kũhoya, ndimenyanagia, no ĩyo nĩyo ya mapasta. Arabu rĩ, mũthenya ũmwe ngĩthiĩ Karen. Ngĩthiĩ Karen, cioro cia Karen no meikorwo ci theru mũno mũno mũno. Arabu twana twa Karen no tũthakĩre anywhere, handũ o hothe. Rĩu mũthenya ũmwe rĩ, ngĩthiĩ kĩoro, ngĩ withdraw rĩ, kana gagĩũka gathakĩte bano, Ĩ gakiugaga baba ndũ. Rĩu niĩ ndĩ harĩa ũguo hĩndĩ ĩyo kwanja ndiũĩ nĩkĩ ndarĩte kĩroko. Ndaigua ndĩ uncomfortable mũno. Rĩu ndĩ harĩa ũguo ngĩigĩrĩra bet. Kana gagĩũka kabano rĩ gagĩũka o haha thĩ. Rĩu ngĩamba kũrigwo nĩ gũ-pause kana makona confidence na mũthenya wa mbere. No rĩu story ĩyo yaku ĩrĩa ũkwambĩtie njega ya mapasta, ũmenye pastor no wĩna ũmwe hau thutha yaku makona rũgano nĩ marĩ story nene mũno. Ũguo rĩ niĩ ngwetagĩrĩra ũthiĩ na mbere na rũgano rwa pastor. Ona kwambĩtie wega ĩkũhunjia watũtiga gĩtheri-inĩ ha wathi Karen. Rĩu twakĩrigwo ĩ pastor Karen kĩoro. Ũguo rĩ ũrĩa tũrera kila mũndũ, ũrĩa tũrera andũ nĩ atĩ banga karũgano karĩa wĩ sure andũ nĩ magwĩka atĩa, magũthikĩrĩria gũkĩra ũtige mũndũ hanging. Niĩ ngũthiĩte nawe nginya harĩa ha pastor, no gĩtheri wakinya nginya ndahũta. Thank you. Mwalimu Gathambo. Kariz. Yes, yes. Nino harĩ ũndũ wangenia naguo. Nĩwa. You are very confident. Ona ũkĩhĩtagia, ona ũkĩaga, ona karũgano gakiũraga. Nĩwa. Yani ũrora nako confidently. Karora, yani ti atĩ nĩkamonyoka. Nĩwa, nĩwa. Nĩwe wora nako. Mwora hamwe mwatũte. Nĩwa. Tũtibataire kũra. Wambia karũgano tũkinyie nginya mũico. O toguo werwo ũhoro wa mapasta, ũcio nĩ pastor wĩ hau rwere-inĩ rwaku hau. Nĩwa, nĩwa. Na angĩambia karũgano na kanitha-inĩ, gathiaga karĩka na tũkamenya gatũbundithia atĩa. Nĩwa, nĩwa. Koguo no nginya tũkorwo, no nginya ũ hit, you know, twe karũgano no harĩa rĩ, twanũre tũkene. Nĩwa, nĩwa. Are we together? Yeah, Very good. nĩngũthondeka. Judge Kihoto. Hey, aya. Yes. Wĩ mwega? Ĩ, nĩ kwega mũno. Wa mbere wĩna energy nyingĩ piũ, no nĩ ũramĩtera thĩ. Nĩwa. Wa mbere comedy nĩ ĩrĩ kĩndũ gĩtagwo mũtwe, body and legs. Rĩu story yaku wamĩtigĩra mũtwe-inĩ, mũtwe wathiĩ ũtarĩ body na wathiĩ ũtarĩ magũrũ. Tondũ kaba ũngĩanjirie rũgano rwa Karen, ũrĩkie ruothe, ũrĩa wagire gũthiĩ kahinda, ũrĩa wekire, wathitũrwo nĩ mbano, wa pusi. Weke ũguo rũrĩke tũmenye rwa twandirwo na Karen na kĩo. Na kĩoro. No rĩu watukania mũhunjia na kĩoro. Niĩ gwakwa wa mbere wĩ sawa. Ũngĩthiĩ wĩ practice we mwenyewe wĩcokanĩrĩrie rĩ. Na joke yothe ũngĩgathondeka joke ya ĩgũthekia, ndũgoke gũtwĩra. Joke no nginya ambe ĩgũkenie. Koguo ndakũhe point 2. Thank you DJ Sonny M. Mwirori wa Kameme TV no tũragĩthiĩ na mbere. We wĩriragĩria gũkorwo haha tũrĩ, ĩtagwo hot seat. Haha tũkoragwo next on stage aretwo John Mburu. Halo, halo. Mũrĩega. Maica nĩ maritũ na maica nĩ marĩ tofauti nene mũno. Ũngĩringithania maica ma Gĩthũrai na ma Karen nĩ tofauti. Maica ma Karen, matawa ma Karen mothe makoragwo me ũthaka, no matawa ma Gĩthũrai nĩ security. Atumia a Karen matirĩaga gĩtheri, no atumia a Gĩthũrai marĩaga gĩtheri na matihagĩraga. Hau no maica matuĩkagĩra tofauti biũ. Mwana wa Karen no ekĩre kĩratũ gĩtarĩ gĩtarĩ kĩa nyina na amenye gwĩkĩra. Mwana wa Gĩthũrai oragũrĩrwo kobo njerũ nginya kwĩna riũa atindaga nacio. That's my time, John Mburu. Wow, wow, wow. John Mburu. Wow. Kĩhoto. Ndu. Nduge mwana. Mister. Wĩ mwana wakwa we. Wĩ mwega mũno. Niĩ ndakwendera kũ flow na confidence. Kwa hivyo kwangu uko sawa kwangu. Judge Gathambo. Mr. Mburu. Yes. Mbũthĩ wĩ nacio. Mbũthĩ wĩ nacio. Do more research, ongerera mbũthĩ, tũtikambia haha tũrĩkĩrie haha. Tũhe karũgano, no you are good. Sawa sawa? Thank you. Wĩ sawa. Wa mĩtĩ. Ngwĩciria John eka kĩndũ kĩhũthũ, short and sweet. Rameneke ndĩkarandi na ihenya, kamũira ciĩkĩte atĩa ciũrĩte, ũguo. Safi sana, nyenda kuwa mjana. Thank you very much. No tũrathiĩ na mbere na tabarĩra ya Kĩngei Live Mashinani. Ndĩrakwĩrire nĩtũgũka nginya kũu ũrĩ, no tũreka haha, no tũgeka kwanyu Nyahururu, no tũgeka kwanyu Eldoret, no tũgeka kwanyu Laikipia. This is what we are doing. Welcome back judges. No tũrathiĩ na mbere na tabarĩra ĩno ya gũthũrima na gwetha iheo citũ. Kĩrĩa gĩgũteithĩka sawa, kĩrĩa gĩkwaga njĩra sawa, kĩrĩa gĩkuoneka kĩngĩteithio sawa. Thank you so much. Na rĩu on stage ndĩrenda gũkũrehera Joseph Waithaka. Nä må ranjigua kana ndågame handå hana network hau ndä sawa? Very good. Now, Friday mweri 5 ndanyitirwo nä må thigari kamũkũnji thiĩte wĩra. Unfortunately kũnyita ndiarĩ mask, rĩu ngĩrigwo ngwĩtetera atĩa. Kaũndũ gakĩnjĩra wĩtue bubu, na nĩ mangĩtua bubu. Ngĩaria na saini, ngĩaria na saini, ngĩaria na saini, hakinyire handũ mũthigari akĩringwo nĩ tha, akiuga atĩrĩrĩ, akĩngũrĩra mũndũ mask, akĩngũrĩra mask njega na ngĩkĩra nake ngoma nũ ũcio ni ndamwĩra thengiũ. Ũguo nĩguo ndekorire thĩinĩ thikũ 2. Wow. Jaji wa miti ana kitu hana, anachukua anaweka no uge no uge ahuthira short and sweet gwicira amenya karugano kau wagatwara wega uguo hari nie wi chonjo. Judge Gathambo. Waithaka mundu ariagira ugi wake agwiciria we ni wohiga, gwiciria we ni wohiga tondu ni matwanaigua turugano twingi twa andu kunyitwo na gwitua bubu na noko watuhurira na ndaigua ge sawa, koguo uko chonjo. Thank you. Kihoto. Reke niĩ njuge hakwa aya mauga hao. Wa mbere ndikuga wĩ mũru mũno, no nĩ ngwenda flow. Story yaku nĩwageria gũtũtaperi mũno na story ĩyo, no nĩ tũkwenda flow. Korwo nĩ wa flow nyamũ ĩyo wega, gũtirĩ mũndũ ũngĩmenya kana nĩ ta kaũndũ ka ũthothoke maũndũ, flow ihenya. Nĩ sawa? Kwa hivyo kwangu mimi sioni ukiwa mbaya, ũngĩrugarugwo no ũhĩe, no nĩ ũtigĩtie ngũ cia thaa. Thank you. Thank you. Now next on stage mwirori wa Kameme TV aretwo Amos Jao. Jao. Halo halo, habari zenu ayuni, mko fiti lakini. Umuthi turakũngũĩra andũ arĩa me mĩtwe mĩnene na mũndũ ũgwĩtwo Kĩhoto ũrogĩa na mũthenya mwega. Ũngĩrora borithi ici citũ, borithi citũ nĩ iracenjeirio nguo gũkũ Kenya. Na ciacenjerio nguo rĩ, ta wĩyũrie kĩũria, nguo icio ngũrũ irathire kũ? Hihi no wekĩra gĩa gĩthiĩ kũnyua cai kambĩ kana maũndũ marĩa mangĩ? No ningĩũria ũngiuga matũnengere twambie police station citũ. Hĩndĩ ĩmwe rĩ, ndathomaga mĩaka ya gatene na ti tene mũno, na niĩ ndĩ mwanake wa cũcũ, ndĩretwo nĩ cũcũ. Na cũcũ witũ nĩ atumia arĩa akũrũ a mĩaka 75 nginya 80. Rĩu ngĩthoma ngĩingĩra form 1, nĩ ũrakĩona ũgĩtwarwo nĩ cũguo cukuru ũguo, na ndiakĩmakaga tondũ akĩnderire na ngacokia ngatho. Cũcũ tũgĩgĩthiĩ cukuru, twakinya tũgĩkora deputy nĩwe ũramũkĩra andũ. Cũcũ niĩ ndiũĩ mũtugo ũcio wa atumia akũrũ marutaga kũ, kwĩyanĩka maũndũ make mo. Ndĩna gacira igoti-inĩ, anga mũthuri wakwa nĩ akuire, ũyũ ũngĩtigĩrwo nĩ mwana wakwa, mwanake wakwa ũrĩa mũkũrũ. Rĩu ndiakenire tondũ nĩ ũrakĩona wĩ cukuru wendaga gũkĩigua wĩ chonjo, no nĩ kũheo ndahetwo gaburana nĩ ũrona ti kerũ. Rĩu yani ndiaiguaga ndĩ chonjo we, no nĩ ndakiugire thengiũ mũno. No cũcũ ndamenyire we no ngagũthomithia itaumĩte ĩno cukuru, nĩ ũkamenya ndwanjĩkire wega. Ngĩgĩthoma ngĩthoma, ndakinya form 2 rĩ, nĩguo andũ mambagia kũmenyana. Ngĩmenyana na maboi meho, maboi maya nĩ mana. Maboi maya mana rĩ, twagũranagĩra mandathi o mũndũ wiki yake. Na by the way ndathomaga day school. Day school kuona 10, niĩ kuma ndĩ form 1 nginya form 4, mbeca iria ndonire nyingĩ mũno kĩndũ ciringi 30. Rĩu ngĩingĩra gakĩrabu gaka ga kũgũranĩra mandathi, twarĩ njama 4. Niĩ ngĩũhĩga, ndarĩ mũũgĩ. Ndohĩga ngĩmenya ngakorwo ndĩ wa mũico. Ngĩgũrĩrwo wiki ya mbere, ya kerĩ, ya gatatũ. Okay, tũgĩgĩthiĩ twĩkĩte ũguo, gũgĩkinya nĩ wiki ya njaũ. Njaũ wa cũcũ agĩkinyĩrĩrwo, akinyĩrĩrwo akĩũria atĩrĩrĩ, we njaũ, next week nĩwe twaririkanagia Friday. Ngĩmenya nĩ sawa. Niĩ ngoro-inĩ ngamenya ma ndirĩ ona kĩ, na ndionaga kĩndũ. Ngĩinũka. Monday ndiokire cukuru. Ti wiki yakwa. Haya, ngĩikaranga. Tuesday ndiathire. Wednesday cũcũ akĩnjũria, nĩkĩo ũtarathiĩ cukuru? Oh, sorry, cũcũ ndĩrarĩagwo nĩ igego na gũtirĩ mbeca cia kũngũra igego, reke thiĩ. Ngĩthiĩ Time out, cukuru. time out. Ngĩthiĩ cukuru. Time out. Wow. Kĩhoto wagĩa kĩho. Ũyũ no atuĩkire mũhunjia. Gathambo. Ah, niĩ tiga kiugo ndaigua hau hangĩ ndaigua cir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 i nginya time out. Karũgano kau ndinakanyita ndinakam gũtirĩ ũndũ ndaigua. Wa mĩtĩ. Ah, Mr. Njau, nĩ ũkwambĩtie wega no woka haha cũcũ wanyu ngwĩciria cũcũ wanyu ti mũbani. Thank you, thank you, thank you for your time. Jao. Next on stage ni Patrick Kirago. Kirago. Ũguo thiaga tiguo thiaga harĩtie ũguo nĩ gĩthomo njĩkĩte bachelor nĩkĩo mũrona ndĩ single sawa. Rĩu niĩ hanĩte ũguo no ndĩrakĩrigitwo. Nĩ thiĩte thibitarĩ nyingĩ no rĩu harĩa ndathire kũhona tũgĩthiĩ keca kanitha wa gwitũ. Hau nĩho mũhunjia ahunjagia tũtianyitaga ũrĩa augaga. Ahunjagia nĩ ahunjagia mekagĩra no no augĩte kei ndĩmĩhunjĩrie njoke ndĩmĩre tũtianyitaga ũrĩa augaga mũthenya ũcio. Rĩu nĩguo acokire agĩũka akĩhunjia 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 kĩhunjia kĩa guoya akiuga ndĩrenda tũrũgie kwarĩ keca ya kũrũgia mwaka. Rĩu nĩgetha njokererie wonje wakwa wa gũikara ũguo. Ngĩthiĩ akĩhunjia akĩhunjia akiuga rĩu ndĩrenda tũrũgie mwaka na harĩa thitima cigũkĩũrĩra harĩa tũgũkĩhoreria thitima rĩu kana cikĩũre. Mũndũ akuhĩrĩria ũcio ũngĩ akiuga amũgũthe harĩa augire amũgũthe endaga kuga amũgũthagũthe thitima cikĩũra akiuga augĩte amũgũthe harĩa ĩkĩnja kanitha eke tũrĩmwo. Niĩ ndahũrirwo na maitho makĩrora na ngĩgĩa njereri ndarorire thaa ngĩona nĩ thaa itano na 74 ũrĩa tũikaranĩire nake akĩhũrirwo nĩ mũthuri wa kama akĩhũrwo akĩhũrwo agĩtemwo matũ na agĩkũrũrwo ũthiũ twamũrora akiuma kanitha ĩyo hana mũmarĩrai. Yeah. Kĩhoto. Yeah. Toka haha, toka haha, toka haha. I like you. Thank you. Ndakenio nĩ ũrĩa wanjia na ũrĩa warĩkia. Nyendaga comedy ĩna kĩndũ gĩtagwo hit the nail on the head. Kinya ũrĩa mwarĩmirwo nĩ ndanyita, ũrĩa mũhunjia augire thitima ciora nĩ mũkũgũthagũthwo wokĩanũrwo. Ĩyo rĩu nĩyo ĩtagwo comedy na creativity. Koguo niĩ gwakwa 100% to this guy. Sawa. Sawa. Gathambo, maoni maku. Kirago niĩ nĩ wangenia. Ndikũmenya no ũrũgame ũguo rũngĩ, by the way. Nĩ ng'andũkaga. Nĩ njĩra Ngai nĩ wega nĩ kũgandũka. O wega, wega. Nĩ ng'andũkaga rĩmwe. Niĩ nĩ wangenia. Tuonane hau mbere. Ĩĩ, nĩ wangenia. I'm humbled. Wamĩtĩ. Nguga ta Gathambo, ga character kau ũngĩ maintain, nĩ ũgũthiĩ haraihu. Thank you, thank you. Thiĩ na mbere na kũgandũka. Ladies and gentlemen, reke twambe tuone naguo mũhĩrĩga wa Salai wa Gĩkũyũ-inĩ ũrĩa ũngĩka. Next on stage, Stella Mwangi. Oh, mũrĩega. Stella Douglas haha na wa mbere nĩ gũcokeria Ngai ngatho atĩ ndĩ muoyo. Mami nĩ arĩa ahũraga akanjũraga ma. No sister yakwa nĩwe wanjiguĩrĩire tha, ahingũrĩire mũrango akĩteng'era mũno akĩra mam, mam mũrekere tu. Na mahĩtia marĩa ndekĩte manene mũno, ndakorire karigũ ga gacukari riko. Nĩ mũĩ gacukari? Tũrigũ tũngĩ tũkoragwo tũnini ũũ. Karigũ kagima kaumĩte ta kuma haha nginya haha. Ta menya ma ndarĩire gothe. Na he kaũndũ ndĩraiguire ira atĩ mũndũ ũrĩaga mũno nĩ arĩ mũcene mũingĩ. Niĩ ma ndĩ mũcene, arabu ma ndihotaga gũkindĩria handũ hamwe. Rĩu ĩ, ngwendaga gũkĩmwĩra ũguo na niĩ ndihotaga gũthekia andũ, niĩ hotaga kũrĩria andũ. Thank you. Ndakinyia mũico. Judge Kihoto. He, ũyũ mũhĩrĩga wa Thara. We ti mũũĩ. He mũhĩrĩga wa Thara ageretie ũguo rĩ, nĩ ti aingĩ mageragia. Wa mbere ndakenio nĩ story yaku na ndũĩ mũũru, kĩrĩa ũrabatara. Nĩ ũrabatara ũkorwo na confidence na ũrĩa ũrauga. A second workout for your comedy. Okay? Sawa sawa. Ndakũhe inya. Ndakũhe cigana? Inya. Na ti ũrĩa ũrĩ mwega. Out of? We ndũkĩende kũmenya. Ti ũrĩa ũrĩ mwega na ndũkĩrĩ mũthaka. Koguo ũgerie, ũgerie bidii, fanye bidii kabisa, you can go far. Hake makeup. We. Kababo. Gĩkĩ nĩ kĩmonda. Stella Mwangi. Stella Mwangi ũrĩa njũĩ nĩ kũinainaga na inaga wega biũ. Biũ. Kenya na kũu nja agetĩkĩrĩka na we tondũ ũrenda gũtũthekia ũbataire ũtũthekie biũ ta Stella Mwangi wa kũina we Stella Mwangi wa gũtũthekia ũbataire ũtũthekie biũ ndinaigua ta ingĩenda gũtheka tiga gacukari ndaigua karĩ kanene warĩire niĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ ndaigua wĩna mũrĩo tiga ũcuka cukari kau gaku thiĩ wĩyongerere material na ũmenye nĩkĩ ũrenda kwĩra andũ angĩkorwo ndũrenda gũtũthekia tũrĩrie no make sure nĩ twarĩra sawa sawa. Thank you. Wa mĩtĩ. Yes, nguga ta kĩhoto confidence wĩtĩkie gũtirĩ ũndũ funny kana ũndũ mũũru kuga niĩ ndihotaga gũthekania na twĩ haha twĩke atĩa tũtheke ũguo wĩtĩkie menya nĩkĩ ũrenda kuga wĩbange ũkwambĩtie wega by the way no rĩu haha mũico rĩ woka weka atĩa weikia kara iniũrũ. Thank you. Wow. Mwirori wa Kameme TV. No tũrathiĩ na mbere ndũkanyenyie mũtambo ũguo nĩguo andũ makoragwo mahana hĩndĩ ĩrĩa me riko makĩrugwo. Gũkũ nĩ gwa Kameme TV. Muthokijo Paints and Cement nĩ specialist a gũtukania marangi makĩria ma 10,000 ma kuma Crown Paints, Duracoat, Plascon Paints na Decorative Paints. Oho, Muthokijo Paints and Cement nĩ mendagia thimiti cia kambuni ciothe. Macerere honge-inĩ ciao Kasarani, Kiambu Road, Roasters, Juja, Ruaka, Utawala, Murang'a, Embu, Kitengela, Thika, Embulbul, Rongai na rĩu mena rũhonge rwerũ Kĩrũgũya na Karatina. Ũhoro makĩria hũra 0768 290 403. Muthokijo Paints, building with you since 1995. Raukia siku njema na tunukiwa offers kila siku. Pata offers zote mahali pamoja ili uongee zaidi, utume SMS zaidi na ubrowse zaidi. Wewe usijali, tuma namba ya kila supplier kwa hiyo soko. Enda vile nitaongea na kila mmoja wao. Very good. Piga star 444 hash utunukiwe credo double double. Raukia siku njema na tunukiwa offers kila siku. To get news as it happens on your phone, subscribe to 20538 for only 6 shillings. Nĩũrenda mwana waku ongerere ũgĩ mathomo-inĩ? Mwalimu Plus mena app ĩrĩa ĩrahotithia mwana waku kwĩgwatĩra maratathi ma revision, live stream classes, agacamania na arimũ njorua oro hamwe na report form ya kuonania ũrĩa arathiĩ na mbere na mathomo make. Download Mwalimu Plus app thĩinĩ wa App Store na Google Play Store yaku, ũinstall, ũregister na nĩ ũkũheo 20% discount wahũthĩra promo ya Kameme TV. Mwalimu Plus, building your child's future. Wewe unaweza kula na kuna mtu katika mtaa hajakula ako njaa. So this one has been giving us a challenge, and we find that wherever we find partners, we want to bring them, we want to call upon them to come and help the people of Kibera and the people of Sarangombe. Ni vizuri wametuconsider sisi walemavu, na mara nyingi vitu kama hizo huja na alafu zinang'ang'aniwa na wale sio walemavu. I want to thank Tatua Tatu in a special way for making this program successful and providing for us. May God give you more so that you can help us. Asante sana Tatua Tatu. Asante sana kwa hiyo msaada. Anasema shukran. Na sema Mungu awazidi kuwabarikia. Okay. Your well will never run dry. God bless. Generosity is the thing that will really heal our society. Thank you for the Tatua Tatu. Na feel tu niko poa, na feel at least ni kama hata niko na mambo yanaweza fly. Asante sana. Hamwe na maria tukuharĩrĩirie mũtambũrũko-inĩ witũ wa mohoro. We support the measures. Instead of the police arresting a citizen because you have no mask, the police should have masks to give citizens. Kĩrĩndĩ kĩnene kĩa mũingĩ hamwe na ateti gwĩkinyia mathiko-inĩ mwena wa Kimilili, ateti magĩthiĩ na mbere na gũthingatwo matikagarare watho ũrĩa ũrekĩrirwo nĩ President Kenyatta mũthenya wa ira. Mũndũrũme ũmwe kuma mwena wa Gatũndũ kaunti-inĩ ya Kiambu kũhoya ũteithio wa kĩmbeca nĩgetha arutwo ihĩndĩ rĩa mũtwe rĩrĩa rĩatigirwo nda yake nĩ arigitani hingo erĩgĩte gũthĩnjwo. Na aini gũcakaya gĩkuũ kĩa mũrĩithi John Walker ũrĩa ũrahurũkire mũthenya wa ira thutha wa kũgwa arĩ gwake mũciĩ. Yo! Mwena wa Kameme TV. Wikuigua nĩ cikũ ũkamenya nĩ kuma Murang'a na gũtirĩ mũndũ ũtoĩ Murang'a ona ngoma nĩoĩ nĩ ithuĩ tũkoragwo twĩ wife material no ndũkanjĩre njagĩte kũhika nĩkĩ tondũ niĩ ona niĩ ndiũĩ no ndiũĩ kana arũme othe nĩguo mahana kana no wa Murang'a tondũ ti ta mathomaga maandĩko. Maandĩko matwĩrĩte atĩ airĩtu mũgwanja nĩ makenyitĩrĩra mũndũrũme ũmwe no niĩ nyonaga makĩhikia mũndũ ũmwe. Rĩu njetereire ũrĩa ũgoka gũbunja rekondi ahikie atandatũ njũke wa mũgwanja tũhingie ũrathi. Arabu ndiũĩ gũthiaga atĩa, ta gũthiaga atĩa. Arĩa matarĩ athuri arĩa menao no mara complain. Makĩria nĩwona aya airĩtu arĩa makoragwo mahikĩtio nĩ thigari matũraga ma complainaga. Tianga nĩ ararĩũra mũthigari ombĩtwo e wa gũcenjacenjia. Na ta rĩu ona ũngĩmũkora gwakwa ndwagĩrĩirwo ona nĩ kũnjarĩria. Etagwo utumishi kwa wote. Nĩ ngũrani nene mũno ya wendo wa mũthũngũ ona ũndũ mugaga nĩ tũramakuĩra mĩtirima. Tũtikuaga nĩ kwenda nĩ tondũ wa kũmenya wendo wa mũthũngũ ndũngĩhanania na mũafrika. Mũthũngũ ona gũcemania nake mũkawa ũguo nĩ akwenda tondũ aroraga ngoro. No mũafrika aroraga ũrĩa ũhana na no agũtũre mũndũ no agĩtũre gĩgũbuatĩte tu. Na ũrĩa kĩrera kĩracoka gĩgathiĩ gĩkera arata Ngai ma Ngai kĩhiki kĩra mani ngũgĩkĩgeria ine rwĩmbo aracoka agwĩte date egũgũtere mathaa maingĩ na ciũria ta cia DCI ona ũkarigwo nĩ gũka nĩ atĩa kwendaga to kĩũria kĩa mbere na rĩu rĩ wanakorwo na andũ aigana rĩu nĩkĩ ũrenda ngũhenia ũyũ wa 25 arabu kĩũria kĩngĩ nĩ ũrĩ mwana ũkamwĩra agakũria kairĩtu kana kahĩĩ ona amwĩra nĩ kahĩĩ akahũrĩra rĩngĩ thimũ nĩwe wehenia. Ithuĩ Gĩkũyũ no ũndũ twĩragwo nĩ tũmenete kabira iria ingĩ nĩ tũciendete mũno ta rĩu kwĩ hĩndĩ twakorwo tona promotion kũrĩa Murang'a twĩna koth rĩu ona mũndũ agũra agĩũka akĩnjũria Shiko na mũndũ agũra ĩ kũmwĩra nĩ wega mũndũ aigaga atĩa ngĩmwĩra mũndũ agũra ũtheragia gĩthithi na ũkamwĩra thiĩ ũkĩũmaga. Thank you. Wow, wow, Shiko Njuguna. Kĩhoto ũtanamba kwaria wamĩtearia. Shiko Njuguna, wa mbere nĩ ndakenio nĩ confidence yaku. Ũndũ wa kerĩ content wĩ nayo. Rũgano ratũtwara ũguo ũgatũtwara tũgathikĩrĩria na ũgakorwo wakinyia ndeto yaku mũciĩ. Hau hangĩ ũngĩkona nĩ wagũtha njoku ĩmwe na yarĩka uma rũciũ ũgoka na ĩyo ĩngĩ nĩguo. But so far I like you. Oh, sema oh. Oh. Shiko wa Njuguna, uko sawa. Uko sawa. Ngũcokera ũguo wa mĩtĩ auga matiri wĩ nayo njega biũ ndaihu njega no ũngĩgathiĩ mbere ya mũingĩ ũmere ũmere ũmahe ndeto na igue handũ makinya makena mũno rĩkĩria hau kau kangĩtũrehere rũciũ tondũ no ũkauge gakorwo gatiuma kanoma gũkĩra kau gatũthekia sawa sawa. Koguo know your limitations. Korwo nĩ show ũkũhũraga by the way nĩ ũngĩarũgamia show we kũrĩ andũ arĩa othe mauma haha rĩ I think we nĩwe watũhe material consistent kuma mwambio nginya mũico, so you can do better, keep researching, keep doing more. Kĩhoto ũkoka na haha ndũrĩ mwega no ndũrĩ mũũru tondũ story yaku ndamĩbuata wega nĩ warĩkia no thĩna njuge tayo ũguo marauga comedy yaku ĩrĩa wanjĩrĩrie nayo yarĩka na ndũramenya nĩ yarĩka na wanjĩrĩrie ĩngĩ na ndũramenya kinya nĩ yarĩka na nĩkĩo ndagĩka ya mũico wakinya handũ wanjia kuga ha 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 tondũ nĩ ũthire waringa ihi koguo ũngĩgathiĩ handũ hangĩ ũigue nĩ wakinya climax kati hapo nĩ sawa. Koguo thiĩ na mbere, thiĩ wĩka research ũguo werwo, na nĩ njũĩ nĩ ũgũthiĩ kũraihu. Thank you. Mwĩrori wa Kameme TV, next on stage ni Peter Mushiri. Hey! Ai! Hey! Ũkĩona nginyĩte gũkũ mũthenya ũyũ nĩ mũnene, tũthiĩ na mbere. Ai! Anini! Mũthenya ũyũ nĩ mũnene. Ngiuma gwitũ na kũrĩa mwena wa Ng'arua ĩ. Guka ndakĩeneire anengera rendio ndoka nayo nginya gũkũ Nairobi. Ndakinya harĩa Gĩthũrai ndahũra kona ya mbere, ya kerĩ na ya gatatũ, ndona bundi wa rendio. Ndamũnengera rendio athondekere tondũ guka endete kameme. Ĩ? Guka tondũ endete kameme mũno ĩ, ndanengera bundi, ndona nyenje cikiuma rendio-inĩ, ndamũria atĩrĩrĩ, ũcio ti kĩhenjo auma rendio-inĩ, cokia. Ĩ? Ũcio ti kĩhenjo, ndona ĩngĩ aumĩra harĩa tũcanjagĩra kũrĩa na thitima, ndona aumĩra kando, ndauga yũrĩa kĩengei, kĩengei nona ũrĩa ũkumĩria. Ĩ? Ũrĩa nĩ kĩengei. Mugaga arebi no mahũranaga. Na kũrĩa gwitũ gĩcagi-ĩ, kwĩ mũndũ etagwo Ithaga Bunda. Ahũranaga haro na akoragwo e mũkũrinũ. Ira ngĩthiĩ kũhoya nguo cia gũka gũkũ na bĩa-ĩ, aranjĩrire atĩrĩrĩ, niĩ gũtirĩ kĩndũ ingĩkũhe. Ona ũrĩa twenjanagĩrwo nake igoti, ndingĩmũnengera. Ndingĩmũnengera kĩndũ. Ndĩrakorire nyitĩte mũtumia wake gũtũ, na nĩ mũkũrinũ, arũmĩte gũtũ ng'a. Niĩ ndĩreciria nĩ wendo. Ndĩrauga Ngai, aya nĩ wendo. Kumbe amũrũmĩte gũtũ, acio marũaga. Ũngĩona nginyĩte gũkũ mũthenya ũyũ nĩ mũnene. Jaji Gathambo, mwanake haha moko-inĩ maku, menyera ũgwĩka nake. Mũciri. Mũciri, ngwĩciria mũndũ ũrĩa watũma ũtũbũre thabarĩ ĩno ya ũmũthĩ nĩ ũrĩa wakũheire character ĩyo ya kũrewa. I only pray atĩ character ĩyo no ũmĩ maintain, atĩ ona ũngĩtĩrwo show ya mathaa 3 nĩ ũkũreba mathaa 3. Ona 5. Wĩ sawa, ũthiĩ na mbere na gwĩka research, na ngũkwĩra o ta he mũndũ twera horo rĩu. Ũngĩigua show yaku nĩ yagonga ndipo, nĩ yakinya, rĩkĩria hau. Nĩ ma. Ndũgathiĩ na mbere. Ndũgathiĩ na mbere. Ndũgathiĩ na mbere. No gũtigana na njohi inyue thubu nyumĩrie. Nĩ ũraria mũno. Wa mĩtĩ. Ngwĩciria ũguo Gathambo auga. Character ya ũlevi wa mbere. Ona tũkũ-discuss haha, rĩrĩa ũingĩrire rĩa mbere microphone yarehe thĩna, ndũnate character yaku. Tondũ andũ aingĩ ũngĩteire character, ũrigwo nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, no maintainire character nginya ciathondekwo, wetwo rĩngĩ, woka wagũtha. Thank you. Ũguo o kĩrĩa tũrenda kila mũndũ ũrĩa ũroka haha, waigua joke nĩ yakinya, okay, hihi nĩ wakorwo na audience. Wona audience nĩ yatheka gĩtheko, ũtangĩongerera kĩndũ kĩngĩ matheke, toka hapo. But so far, good, good, good. Mzee Kihoto. I salute you. Thank you. Ũngĩona ndarũgama, no wĩke kaũndũ. Wow. Thank you, thank you, thank you, thank you so much. Thank you. Mwĩrori wa Kameme TV, kwĩragwo mũndũ nĩwe ũthingataga harĩa arenda gũgakorwo kana gũkorwo. Anake aitũ na airĩtu aitũ merutĩire magoka kwa ũingĩ gũkũ mwena wa Kiambu County. Next on stage aretwo Kadong Mwangi. Niĩ ndirĩ mũkenu. Mũkanjũ ũrĩa harĩa Ruiru etagwo Gĩthua Mani, 500 nĩ ta maka nĩ ũkũne. Macio mangĩ nĩ sawa, no macio ma igũrũ makwa nĩ ũkũne. Niĩ rekei ndĩmwĩre, tũkiuma kanitha Sunday twĩna njeci yakwa. Mbere rĩ, tũkĩona mũkanjũ agĩũka agĩtũria atĩrĩrĩ, ĩkũ maski? Kũrora rĩ, ngĩigua biũ niĩ ndirĩ na maski. Aya angĩ nao rĩ, nĩ marĩ. Niĩ yakwa rĩ, ndiganĩirwo kũ kanitha-inĩ. Akĩmera mehere mathiĩ kando. Akĩnjĩra, nĩũiguĩte ũhoro wa maski, wakorwo ndũrĩ na maski kwĩna faini ya 500. Ngĩmwĩra ĩĩ nĩ njiguĩte. Akĩnjĩra rehe. Niĩ rĩ, ngĩikia moko mĩhuko, ngĩmũnengera ngiri. Akĩnjũria. Rĩu akĩnengera ngiri na ndarora gũkũ ũmũthĩ nĩ Sunday tũkũruta kũ change. Ngĩmwĩra tũthiĩ tũgethe, akĩnjĩra aca tũtirathiĩ gwetha ndirĩ na wĩra ũcio. Arora kando rĩ, akĩona handũ handĩkĩtwo atĩrĩ na Gĩthwaĩri, usikojoe hapa. Na hau kĩanda rĩ handĩkĩtwo fine 500. Akĩndora akĩnjĩra atĩrĩrĩ, kukojoa pale ni pesa ngapi? Ngĩmwĩra nĩ 500. Akĩnjũria ndĩna change yaku ya mbeca cigana? Ngĩmwĩra 500. Akĩnjĩra kojoa pale kijana. Wow. Jaji wa mĩtĩ. Kadong. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kũhũra joke mũndũ araigua handũ ũcoke ũmĩhũre ũru. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kĩu. Ĩyo joke nĩ tũmĩũĩ. Nĩ yakwa ndĩcutĩte. Yaku ũkaruta kũ? Tũmĩũĩ. Kadong. Yaku mwena. Ĩkoguo Kadong. Gira YouTube wethe channel ya mũndũ wĩtagwo Gĩkarati na nĩ ũkuona joke ĩyo yaku hau. Rĩu ndiũĩ no waire ũrĩa ũngĩ. No gũtirĩ hĩndĩ angĩkorwo aire joke yaku akĩmĩgũtha wega gũkĩra mwene. So noguo yaku no agĩcenjia yatuĩka yaku yarĩ ya mask. No bado no atwĩra kojoa tena na joke ĩyo ĩkorwo ya kojoa tena. Koguo in your research tiga kũhũra ma jokes cia andũ, be original tondũ ona tũngĩkũhe kanya ga gũthiĩ na mbere thaa ici ningĩ next time ũtũrehere joke ya mũndũ ũngĩ gũtirĩ hĩndĩ ũgatuĩka mũndũ original kana mũndũ creative in their own original way. Sawa sawa? Kĩhoto. Wĩ mwega bro. No nĩ wahũthĩra energy yaku bure. Lakini next time utajaribu. Ĩno nĩ edition ya Kiambu County. Twambĩrĩirie gũkũ, ĩno nĩ Kiambu County. Kwanyu kũu ũratwĩrorera ũrĩ, nĩ tũgũka tondũ nĩ tũkwenda kũmenya tũngĩũka ha. Now, ndekwenda gũte mahinda on stage, ndĩrenda kũrehe Nicholas Ng'arũ. Nicholas. Njohi mũrata wakwa, nĩwe ndũire thoko DJ. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wahara mũharĩre wĩho nginya ũgakomba kũrĩa ũhikanĩtie. Ũkombete ũguo ona ũkombete kũrĩa ũhikanĩtie, ũkombete arata, ũgatahwo. Mũikarĩte thĩ ũguo na mũtumia tondũ nĩmaikagia mũndũ tugo ũguo, ũkaigua kũria babe. Ndĩrakire ndĩreyũria atĩrĩrĩ, ka tũkoragwo twĩ maĩ, ndĩramũria nĩkĩ? Tũragĩtahirwo. Ndĩramũria tondũ tũgĩkomba nĩ gũtherera twathereraga. Ũndũ ũcio ũngĩigua mũndũ ũrendia mũgũnda wĩna taitũ, wĩna maĩ, wĩna thitima, na handũ hagerete bara-inĩ, reke endie tondũ nĩ wake. Ndarĩkia. Yeah. Wa mĩtĩ. Ng'aru. Yes. Akorwo ũbangĩte gũthekia andũ, wĩbange ũke ũtũthekie. Sawa. Teacher Gathambo. Naro, work on your creativity. Tiga kũheana jokes ciene cia mitandao, tũrehere ciaku. Kĩhoto. Inũka. Now next on stage, Paul Mbuthia. Ya, njĩtagwo Mchapo Msafasi Mũgaragario, na mbere ona yahũrĩte njoku ndĩna kĩheo gĩkĩ ngwenda kũmũne haha nĩgetha tũtume ndũgũ. Kau no kaige nĩtũgũtuma ndũgũ. Njĩtagwo Mchapo nĩ ũndũ wa kwenda cabaci. Na ona andũ aingĩ ũrĩa meriragĩria atĩ niĩ ndaneneha ngenda gũgatuĩka rũya, ngenda gũgatuĩka ndagĩtarĩ, niĩ ndaneneha ndendaga gũkagũra, ndaugaga ndaneneha ngenda kũgũra mũtu wa ngano nduge cabaci. Cabaci nĩ mũĩ nĩcio hingo ya Christmas ciatũmaga tũmenye nĩ ma mwathani nĩ mũciare. Ũngĩaiguire kũndũ kũranunga cabaci nĩ wamenyaga biũ biũ Saitani, yani mwathani nĩ mũciare. Wakora kũndũ kũrarugwo gĩtheri, kũu ũkamenya no ngakwa ndaimono. Wakora kũndũ hihi kũraruo hihi mũcere ũkamenya koguo nokorwo nĩ metĩkĩtie rĩ matigetĩkĩtie biũ. Ta rĩu niĩ ta rĩu rĩ motivational speakers meraga mũndũ atĩ atĩ nĩgetha ũhote ũ succeed mũtũrĩre-inĩ atĩ nĩ kwĩyetha. Rĩu niĩ ndĩ ta mũchapo rĩ ndiendaga gũikara ndĩ idle, rĩmwe nĩ wonaga nĩ ndaumĩra ũguo ngathiĩ kwĩyetha, rĩngĩ ngona nĩ ndathiĩ ndaringaringa kĩoro ngaigua ndinahingũra ngamenya ndirĩ kũu, ngathiĩ kiugũ kĩa ngũkũ ngaringaringa nakuo kũu nyingĩ ngaigua ona kũu ndĩkuo. Rĩu ona ndĩciragia atĩrĩ ona rĩmwe nĩ nyumĩraga na kũu bara njũrie kana nĩ nyonetwo. Rĩu baba rĩ, baba etagwo Mutĩ na ona rĩu noguo etagwo, ndakĩrĩ aracenjia. Na baba nĩ endete gatubia mũno, rĩu korwo nĩ ũmũthĩ nĩwe ũngĩrainĩrwo biririnda wa gũkunda nĩ akunde. Awa kwangu. Mwalimu Gathambo. Wĩchonjore baba, tuonane hau hangĩ. Wamete. Yes, tiga kwĩyetha rĩngĩ nĩ weyona. Thank you, thank you. Next on stage aretwo Kennedy Kabugi. Kennedy. Ngai. Saruni. Saruni ici ndĩraigua nĩ ciraka ikamomora nyũmba cia andũ. Ndĩrakĩgereire hau ndĩrakora people ĩkiuga andũ arĩa endete. Ũkaigua ũyũ auga nyendete andũ araihu. Ũkaigua ũyũ ũngĩ auga nyendete andũ airũ. Ĩ andũ aya tall, dark, handsome and masculine. Ndĩramarorire ũũ. Ndĩrerora ndĩramenya inyuĩ. Nĩ ithuĩ twĩ kuo. Ithuĩ very short, very brown na tũtirĩ tũtiũĩ kũrĩa tũrĩ. Ĩ nĩ mũrĩ mweciria Jesu angĩikaraga mahinda maya ũgetia gĩkirinwo ta kĩa 4,000 magoka magaitĩrĩra harĩa gatangi-inĩ gaku ũkamarora ũũ matarĩ mararĩkia ũkeyũria ai na megũthi mothe kamũnyitĩra gathimũ mũnene ũkuga atĩa manyue maĩ kana nĩ gwĩka kaũndũ karĩa ka karĩa wĩkaga. Gĩkũyũ maugaga nĩ twendete mbia. Ĩ nĩ mũrĩ mweciria mbia ingĩciaranaga atĩ ũgatiga gakiri hau ũkĩhwainĩ rũcinĩ ũkĩroka ũgakora nĩ 5,000 nĩ 2,002. Rĩu thĩna nĩ igĩciaranaga no iciaranaga gũcoka na thutha. Ũgathiĩ ũgakorwo ũratigire mĩrongo ĩyo ũgĩkoma ũkĩroka rũcinĩ nĩ 45 nĩ cituĩkire 3. Mũtumia nĩ aragũrire cumbĩ. He patani cia athuri maragĩkĩra thimũ-inĩ. Ũraihu wa patani ũratwarana na ahiki arĩa wĩ nao. Ũgakora mũndũ arekĩraga patani kamwe ũkamenyaga ũcio ndarĩ arauma gwake. Ũgakĩrora ũyũ ũngĩ ũgakora arekĩra patani ĩrathiĩ ĩgĩtaraga 1 2 3 4 1 2 3 5 6 ahiki tũtirorane. Patani ici ingĩgĩkĩragwo kũringana na mbia iria mũndũ enacio. Me handũ tũtangĩrĩ patani thimũ-inĩ. Ũkarora gũ ũmwe agĩkĩra kamwe niĩ ndĩna ciringi. Ũyũ ũngĩ agekĩra karaihu nĩ ndakinyia milioni. Asante sana. Wapi makofi yako mwenyewe? Jipigie Thank makofi. you, thank you. Wameti. Gwĩciria Kennedy. Kennedy, content yaku ĩ sawa, no wĩna content 4 in 1. Nyita ĩmwe, hinya, ĩka research, songa nayo. Rĩu atũtwara, atũtwara, twara. Mwalimu Gathambo. Tiga gũtũhe matũhũ maingĩ. Twĩre kĩrĩa woka gũtwĩra, ũrĩkie, ũthiĩ. Either tũkene kana twage, wĩra waku nĩ warĩra. Kĩhoto. Andukania. Thank you so much. Mweri wa Kameme TV no tũrathiĩ na mbere na next on stage aretwo David Kimani. Kimani. Hapo hapo. Hello. Kwero atia andũ aitũ. Tũkiugaga atĩrĩrĩ, niĩ ndaciarĩtwo ndĩ mũgĩkũyũ na nĩngenaga mũno nĩ gũkorwo ndĩ mũgĩkũyũ. Ũrĩ weyũria kĩhoto korwo waciarĩtwo wĩ mũnjaruo kana mũkũrũ waku rĩ ahikĩire mũnjaruo. Thaa ici ũngĩrĩ kũrĩa wĩna Kenyatta ũgĩtega kĩrĩa. Koguo nĩngenaga mũno gũkorwo ndĩ mũgĩkũyũ. Ndĩ mũgĩkũyũ. Haya, rĩu rĩ tũgĩgĩthiĩ. Ngĩũka rĩ, ngĩũka. Ndacemania na andũ. Ndĩ ngari-inĩ rĩ, mũndũ mũbiũ biũ mũtumia ena hakiri njega biũ biũ biũ. Ũkona aroka akĩrĩaga cibuthi, tũnyama, kĩ, kĩ, kĩ. Nawe rĩ, wĩ haha ũguo, wĩhũtĩire, wĩhũtĩire kũhũta. No rĩu rĩ, mũndũ ũcio rĩ, arakũria atĩrĩrĩ, atĩ ũnyonererie kũrĩa tũrathiĩ. Niĩ, reke angĩkwĩra mwĩrore, niĩ ndimateire, ndimwĩrire, akwendaga gũcukĩra handũ hetagwo Ribaro, no ndimwĩrire, ti haha ũguo, thia, thia. Ĩni, rĩu rĩ. Ũka haha. Iga microphone hau. Kwenda kabisa. Next on stage, Aretwo Kelvin Maina. Kelvin. Mwiroreri gwitũ niĩ kũrĩa nyumĩte gwĩtagwo Kang'eri. Ũkamakio Kang'eri nĩ ndũ tondũ kũu nĩkuo gwitũ. Cũcũ witũ nĩ atũtũmaga tũgatue thara. Mũthiĩte mũtuĩte mũtuĩte mũkĩambatia gĩthurarĩ gĩkagwa. Ũkera brother yaku nyambatĩria ĩ nĩguo twambate. Ũkĩra ambatĩrio nĩ ũgũrũki wake ĩ agakĩharũrũkia gĩothe. Ũgacoka ũkamwĩra tiga ngoma agakũigĩrĩra mũgakinya mũciĩ thara. Cũcũ akamũria atĩrĩrĩ, Ngai ũcio no gathara gaka no ko matua? Haiya mwathani nĩ ũkuoya kana ngũnengererie? Agakũria mũkagimara rĩ? Akamũria ndeka 8. Agakwĩra atĩ weka 8 wathiĩ ũgũrwo ikobi. Ũkaririkana haiya kumbe ngũgimara tikuo kũrua. Nĩ ũguo. Okaha. Wamiti. Tayari. Eh? Kĩhoto rĩmwe. Kĩhoto. Haha nĩ harĩ kana tũtirĩ. Ndũgacoke na hau. Umĩre haha. Ndume. Mwirori wa Kameme TV ndakwĩra nĩ hĩndĩ Kĩngei Live mashinani ya kũra na twakwĩra tũrathiĩ bũrũri wothe kũrĩa guothe mũgĩkũyũ akoragwo na harĩa we ũkoragwo. Tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩgũkinya hau no mũthenya wa rũciũ Sunday tũgacemania oro ta haha tuone nĩa acio angĩ maraingĩra audition number 2. Gũkũ nĩ gwa Kameme TV tũgakwendera ũtukũ mwega na ũgĩe na wĩroreri mwega. Rekei twere guoko mwĩroreri witũ nginyagia mũthenya wa rũciũ thaa o ta ici mũtambo wa Kameme TV.